Mwatuka ngwatanĩro-inĩ ya One Kenya Alliance wambĩrĩirie kuonekana rĩrĩa Musalia Mudavadi ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩtugĩ gĩa kĩama kĩa ANC ngwatanĩro-inĩ ĩno agire gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ĩrĩ ya bata, ũmwe mwena wa Elementaita na ũcio ũngĩ wa Yata. Kwaga gwĩkinyia gwake gwĩkĩrĩte nganja mũbango wa ngirimiti gatagatĩ ga ciama iria inyitaga mbaru OKA. Mudavadi aretetera akiuga atĩ we arabanga mũcemanio wa atongoria a kĩama gĩake kĩa ANC ũrĩa ũgekwo kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aremwo nĩ gwĩkinyia mĩcemanio-inĩ ĩno. I was busy and I told my colleagues as such that I'm preparing for the NDC that is scheduled for the 23rd of January. Muthenya wa kiumia ngwatanĩro ya OKA nĩregete kumagaria Kalonzo Musyoka icera-inĩ rĩake mwena wa Meru na Embu kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi, ũndũ ũrĩa ũracora mbica ya ũriku wa mĩatũka ĩno. Balie tusukume hii kitu before even BBI ipite. So these people are saying wanataka mama mboga na youth, sisi tutaanza kuonyesha njia na bus na wipe. That cannot, it doesn't need I think it doesn't need a constitutional amendment. Hii kitu ni kupita. Muthiriti wa hakuhĩ wa Mudavadi ũrĩa nowe Cleopas Malala akoretwo akĩonekana ũrugarĩ-inĩ wa ndũgũ ya mũnini wa president o rĩrĩa ngwatanĩro ĩno yehĩtĩte ndĩkamũnyita mbaru. Mũnini wa president Maita Karundo icera-inĩ rĩake mwena wa ithũĩro no atambũrũkĩirie Mudavadi na wetangura guoko kũrata akĩenda marutithanie wĩra. We cannot form government as we are people peke yetu. Ni lazima tushikane na jamii zingine na ni lazima tutafute marafiki. Hatuwezi unda peke yetu, si ndio? Kĩama gĩa KANU nakĩo no kĩrabanga mũcemanio wakĩo mũnene wa Jumbe ica-inĩ ikuhĩ, nakĩo gĩa Ford Kenya gĩtirĩ kĩranĩrĩra nĩrĩ gĩkaharĩrĩria wakĩo wa kũheana mwerekera wa ithurano cia mwaka wa 2022. Why are you forgetting that the Wiper leader had already declared it in his delegates conference in Kasarani? And we are having our delegates conference on 20th. So don't you think you are beating a dead horse here in the sense that they had already made these declarations? Lakini ukiangalia Musalia Mudavadi anajua watu wameingia wasiwasi, wanashangaa Musalia anafanya nini, anapanga aje. Muangalie vizuri, read his lips, watch his movements. Hapo ndio serikali itapatikana. Sawa sawa. Ngwatanĩro ya OKA ikoretwo ikihinyĩrĩria nyite mbaru mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, ona gũtuĩka rĩu kũronekana ta o mũndũ arehurĩria na gwake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.